Mugithi artist Kioi Jr. is no more. Na nĩ ndeto yamũkĩrwo na kĩeha kĩnene mũno more so by his fans and also by several Kikuyu celebrities and artists ona nginya radio presenters othe makĩyumĩria na gũkorwo makĩonania kĩeha kĩao na ruo rwao na magĩcakaya gĩkuũ gĩa Kioi Jr. Na hangĩkorwo he mũndũ ũtakĩmũĩ, Kioi Jr. aroĩkaine mũno na rwĩmbo rwake rwa nĩ ũnguaga wana na rũngĩ rwa hypothermia na kĩrimũ tanie, arĩ cio nyĩmbo aroĩkaine mũno nacio, na ona nginya kũrĩ arĩa mamũcakaya mũno makĩmũririkana na nyĩmbo ici. Na Kioi Jr. is said to have passed away last night akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa KU. Na in fact kũrĩa mũthenya wa ira Charismatic the brother to Samido nĩarakoretwo aingĩra nenda-inĩ yake na gũkorwo akiumbũra nĩma he is in hospital na akĩmũhoera kũhona kwa naihenya na agĩkĩra nginya mafans makĩmũririkane mahoya-inĩ tondũ ma he is unwell. Na mbica ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria ĩkĩonania nĩma Kioi Jr. ahotetwo mũno nĩ ndwari, and now it has been revealed that Kioi Jr. akoretwo e mũrwaru gwa kahinda, ndwari ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩtamenyekanĩte nĩ ĩrĩkũ, but he has died after battling an illness. Na mũndũ wakorwo akiumbũra his last minutes na mũini Kioi Jr. ni Henry Kissinger, mũmemerekia Henry Kissinger, agĩtarĩria how they had their last conversation about a month ago, na akiuga man nĩarĩ mũririkanaga mũno na ũrĩa aratũire amũrumaga na kũmwĩta ciugo. Henry Kissinger akiuga Kioi Jr. kamami nĩ wathiĩ na ihenya, our last conversation less than a month, I will miss your abuse towards me Kichukui RIP Gibson. Na mũndũ ũngĩ wa mũcakaya ni Charismatic akiuga my death is so cruel, life is too short and only time will tell. Matthew 7:1-2, do not judge or you too will be judged, for in the same way you judge others you will be judged, and with the measure you use it will be measured to you. Go well brother. Na ndũmĩrĩri nĩ kĩonekana gũcokeria arĩa marĩkoretwo makiuga atĩ Kioi Jr. nĩakoretwo akiuga atĩ ndetĩkĩtie Ngai, no Charismatic akiuga aca, do not judge someone tondũ onawe no ũgacirithio. Arĩ imwe cia ndũmĩrĩri kuma kũrĩ aini na mafans onao magĩcakaya mũini Kioi Jr. for his sad passing. Arohurũka thayũ na our deepest condolences to the family ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ.